Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ndacerera mundu gwitwo Merab na ndinoka ndi wiki ni twarikanire guku ndigoka ndi wiki tondu tini ithe wa guku so tiri hindi ngoka ndi wiki na ni turakirikirie gufanish guku na wakiona Ngai witu ni mwahokeku na hau ni bedroom tutiguthi hakiri na indo ha gukoma he chonjo so masi gutaithia andu. Okay, muriega eroreri wa Baruthi TV ni rĩngĩ nĩ twacoka rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ tũrakena nĩ inyuĩ tondũ hingo ciothe twoka nĩ mũkaga na mũgatwĩra ũrĩa mũkwenda koguo karibuni mũigua ũrĩa tũrenda kuga ũmũthĩ. Right, mũndũ gwĩtwo Merab Wanjiku geithia andũ. Nyakenda mwĩthio rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ eroreri a Baruthi TV amarĩtwo makwa njĩtagwo Merab nĩ twoka rĩngĩ wambere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa understand the condition yakwa na kũnyitirĩra. Thank you. So mundu gwitwo Merab niwe ucio na Merab Ngai ni akoretwo agitwaranite nake wega na ndie kana masi ni twagwo ni kuheana namba ya Merab. Okay, alright, haya sawa sawa, kiu ni important tondu waitumitiganite ni undu waitumitiganite tutigukiamba kuheana namba ya mundu gwitwo Merab until riria tukaigwa twi free kuhota gwika guo ni undu waitumitiganite. Riu mundu gwitwo masi ni ndagukahire kibarua we no wakoretwo wi thutha wakwa tondu maundu maingi ndiohota especially maundu ma guthie maternity na kiria macio arume matikihotaga muno nikio ngoretwo na no we mwenye no wangorire from the word God ndie kana andu ni moyo uguo ukindehera rugano rwa Merab na ugifuata muno warumireithia thimu nyingi we riu mukinyetie ku ni ndakwirire athie rorwo kwa check ups clinic na ke mukinyetie ku. Okay, ni twathire clinic na giko test iria ciagiriire na kianjiriri na register na Linda mama and then acha kore ni kuonekire uria tweciretie mbere mwana noke ati maybe after 3 months and a half to expect mwana goka maybe in a month and a half time. Yeah, so uria tweciretie either mweri kana mweri na nuthu so riu turona atiriri tutigihota kwamba kuiga wira tondu twaiga wira ri ugukirutwo no tugera tutigiamba kuiga wira kamba tushughulikie uhoro wa mwana ucio roka twarikia uhoro wa mwana ucio roka ri niguo riu twicirie uhoro wa wira. Okay, so hau naho mukinyetie no maundu mothe ma clinic ya sawa ri maundu mothe ma clinic ya sawa kinya ndaiya ndakigo ni akoretwo akirena ni sira respond wira uguo ni tuikare stand by no heo mwana anytime ndana ni wihokete muno riu ri tondu no oke tuko riu we ndwi kuraihu anyway haya Merab riu ri wiciritie atia ndui mundu ni ikara ageciria ndui no twahota gukora ni turagwiciriria muno na ni mehia ni wega utwire mawoni maku ni we woni waku ni uriku na wiciritie atia na muthuri uragutwara atia. Ni hakoti na uru no ni ndirari na ikaya kuringana na nona ndagitari aranjirire ndigetie mweri na nuthu na ciana iria ci mwena wa Gatundu ni irarindika muno tondu ni irakirika njuria mama kare kiureka ni utikire time muno so igara kale ngotirenda ciana icio cigikorwo no cihote guthie cukuru no ciokire class 5 nake ngoro ndi nake haha ni better. Riu atuhe horo gatagati ta tuone mundu uria roya rugano ruru na ndoi ka gwi ciana ingi na ndiramenya niki uraririria horo wakio. Mere ni Merab Wanjiku uria wari Saudi Arabia giuka na ciana igiri na umwenda wa gatatu na ni watigite ingi ithatu Kenya athiite gwetha uboco. Okay, ni Merab Wanjiku ndiciria ni mufuatite rugano rwakwa nginya haria ndakinyire kuga ndi na nda yamwe no ngijetereire koguo na no cioroka maybe 1 month kana mweri umwe na nuthu no still ndina ciana ingĩ iria ndatigite muciĩ ina Abdalla ina Angel riu ihoya kwa ngari gwiciria icio ci muciĩ matinamenyanĩire ku meciria Abdalla na Angel nĩo me muciĩ ndina ciana ingĩ ithatu ci mwena wa Gatundu
Kore ndahingĩte ũkĩthikĩrĩria rũgano nĩ ũkũigua kahinda-inĩ karĩa ndĩ kĩhiko-inĩ. Hena ciana ithatũ, hena mwana ũmwe mũkũrũ ũrathiĩ. Hena mĩaka igana? Hena 16. 16 years. Ũcio form 2. Ũcio ũngĩ form 1. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩjoin form 1 no ndajoin form 1. Ndarejoin. Agĩrĩirwo supposed to gũkorwo ajoinĩte no ndajoinĩte. Na rĩu hena ũngĩ wĩ class 5. Rĩu acio marĩ atatũ ũguo nĩo marabatara. Haya, na rĩu hena gaka getagwo Angel. Hena Abdalla. Abdalla nake aroimire mũrĩmo marokire na Angel kuma kũrĩa Gaf. Maraciarĩirwo na kũu. Ũguo ti a Kenya, rĩu nĩ hĩndĩ tũramatua Kenya gwetha documents. Na harĩ na ũngĩ bado ũtarĩ Mũkenya ũrĩa tũroiga nĩ mũritũ no aroka. Angel okĩte. So icio nĩ ciana cigana? Ciana ithathatũ. Rĩu ciana icio ciatigĩtwo gĩcagi ũmwe wa 6 no oke gũkũ na Abdalla no egũka gũkũ. Rĩu cia icio cia mbere first born na second born nĩ kwagĩte na andũ maugĩte no ma sponsor ngwĩciria no matwarĩrie nĩgetha twambĩrĩrie process. Tũtingĩrahotire kwaria ũhoro wĩgiĩ ũndũ wothe ũtatuĩkĩte settled na utatuhete ndeto iria wacokire gutuhe ciao gukorwo wi murito nigetha twambe tumenye kuria tukurutia. Number 2 twiga tutiramba gukuigira wira tondu tuhota gukuigira wira ni uremererwo ni undu wa kihinda giki guthi kuheo mwana na wira wendaga mwene wona twikarehe mundu ungi huna ndai na kioneki kia wira ucio ri ndugakorwo wina uki make sense tiguo. So ihoya riaku ni ciana icio first born na second born. Second born abe igire form 1 to ndari join form 1. First born are supposed to go to form 2. Digatiriri second born ndari ara join form 1 na agwo ni ku join form 1 na ke second born yagirirwo ni guthie form 2 ndari arathie form 2 gitumi ni undu wa besha. Na turi sponsor moyo na netie no mahote gwika guori no maranirie nani ni nguheana namba haha na mundu wothe ungienda kwaria na Merab gucino tukao tugika guo. So mase ni wete kio tukabe kumuigira wira ndege ndugagituike ningi wasted wona aheo mwana niguo tutikabe kumuigira wira nigetha tondu wona twakihikwa kwahingura iro cokio hingwo thutha wa mieri iri kana mweri umwe na nuthu ri tugukorwo tugithondeka handarathi. Okay, so ugu niguo tugukite guku update nigetha andu magite ni mego sponsor ciana icio igiri no maranirie nani nigetha tuhote gwika guo immediately. Merab ni twikite settled riu tuindo tuothe ni aragorithirio ni masi na maundu mothe riu ni mega riu ni o mwana twetereire o tugitagirira mwana nake Abdalla maseni yo kuri ari na ngwicinia guguka very soon na ni tugwicuranagia turi haha. Merab ndangihota guikara na kana gaka kanini ndangihota guthi kaheto maundu atangihota gutinda akiumagara gwika tugwicuranagia kana tumuigire house girl tumwandikire house girl ihinda riri arorete kuheo mwana na hihi after kuheo mwana kuma hau mwana na kindu mieri 3 ri hindi no tuhote kuigira Merab wira na nigetha agecurania kana ni gufatara house girl kuma hau kana ndagafatara. Number 2 ni tukumurihira nyumba eno mieri 5 nigetha at least akorwo mundu urahota kwegariura na ona hindi yo tukiiga wira ri no tugagikirora ona wira ucio tumurihire at least mieri ingite 5 uguo nigetha ahote gutuika stable. Ni njui ni akwirutaniria tondu wina ciana ithatatu ti muthako na gutire mundu uraguteithia kana ndukwirutaniria mundu gwitwo Merab. The mother of 6 now. Na ciana icio ciothe ni cietereire hati mundu ungiumana. Ureciria we ni wira uriku ungihota wira uria mundu igua wi moko ona ndina any idea ya business. Okay, masi ureciria ni wira uriku toto kuigira Merab tungi prefer ndire ndiramenya ni wira uriku nanie hata mwirangie mwana ni tugukorwo tugiciria niki angika. Okay, alright, mundu ngenda gugikiriria mundu gwitwo Merab namba ya thimu ni 0798 008 iyo ni namba yakwa niyo heanaga ni undu wa case ya Merab tutie twetikira ku expose namba ya mundu gwitwo Merab ni undu wa ihoya riake na tondu we comfortable itumirwo na mbeo turaheana nigo no gutugwika sponsors ni twaritie na inywe so ngwici no muke inbox riu tuhote gu conclude nigetha ciana icio cingire cukuru citige gwiciria muno horo wigi andu wao na nyina cihote kuthoma na concentrate. So
no munjairie nigetha twike guo. Merab nawe ngwiciria ni ukuhota kuria balanced diet. No nginya urie balanced diet nigetha ningi ndũga stress mwana ucio wenda, na ugerie engage hakiri ciaku na maundu maingi nigetha ndũkae gwiciria uhoro wa kiundu giki nigetha maisha maku mahota guthie na mbere. Ciana 6 ti muthako. Uguo kigia mwana wa nina mieri 3 ina uguo ri ingira wira ambiriria kwihangira, ndigukwira ucoke gaf tondu maita maingi andu maisha maritu hamona kaba gaf, no ndigukwira ambe ucoke kuo. Rikiri ugwika ni kwirutaniria tondu hatire na alternative. Ndukambe gwiciria uhoro wa itha wa ciana aya tondu ungiciria uhoro wa thuria na ri gwiciria ni stress, no tho gutire mundu enda gutuika responsible. Riu we niwe ithe na nyina wa ciana ici, uguo niwe irorete iguru, mwihoko wao wothe ri wi hariwe, ndugacireti down. Sawa to ciahota wa kurima mwakigia ciana nyingi na ndwenda guturira niki no nyita itigeciria uhoro wa maithe mao. Sawa, ciana ici cigaikara wega ni igakuiga wega, na guikara wega ni kukuhiriria muno tutacio me form 1 na form 2 kurikiire ti na ihenya nagetha maisha mathie na mbere. So thank you so much ona masi ni undu wa kwirutira gukorwo ri part ya maundu maya. Ngai akurathima muno makiria. Ni njui tuguthie thabari no hamwe na ndikumurekia nginya akiheo mwana, na tutigirira ni twaiga wira o tore turekira Veronica uria wi kuria Maringo nduka ni turathondekire na riu turorete kumuigira serial ona we tonginya tugatigira ni twagukinya hau, na Ngai akurathima muno makiria. Thank you so much.